Thikũ ya kana thutha wa ngũĩ gwakĩrĩria mwena wa Olposumoru muhaka-ini wa kaunti cia Narok na Naikuru gatagatĩ ka ndũrĩrĩ cia Ukabi na Kipsigis. Thayu nĩ wambĩrĩirie gũcoka thutha wa thirikari kũgathĩka mukana wa kwaga kuuma nja na kuongera maabitha makiria ugitiri, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie andũ 10 gũikio ngono magĩkuruhanio na ngahĩha ici. Kũrũmĩrĩra ngahĩha ici, kamiti ya urumwe na uiguano bũrũri-inĩ NCIC nĩ irutiire mukana atongoria kaunti cia Narok, Bomet, Naikuru na Kericho iguru rĩgiĩ gutuhuka mĩario gũthiĩ na mbere gwakĩrĩria ngahĩha ici, ikiuga kamiti ĩno ĩrĩ cemba kũng'ethanĩra nao. They are also telling some, of course, they are telling the people, go back there. If you stay a little bit, the government may give you some compensation. And we are concerned about that because nobody should incite. We condemn the actions of both groups of leaders and ask them to stop their activities. These inflammatory statements forthwith. Mukana wa kamiti ĩno ũkĩte mathaa manini thutha wayo kwandĩkĩra seneta wa Narok Ledama Ole Kina marũa ma kũmũhe mukana. Harĩ ndũmĩrĩri yayo, kamiti ĩno yugĩte, tũrakũrutĩra mukana wa gũtiga gũtũhuka mĩario gũthiĩ na mbere gwakĩrĩria ngũĩ gatagatĩ ka ndũrĩrĩ cia Ukabi na Kalenjin, tũgĩthingata mĩario yaku ya tarĩki 25 mweri ũyũ, kũrĩa waiguĩkire ũgĩũkĩra atumia rũrĩrĩ rwa Kalenjin nĩ kuga mbuotuko. Irũa-inĩ rĩu, NCIC nĩ ĩthiĩte na mbere kuga nĩ wathire na mbere mũthenya ũcio kwĩra rũrĩrĩ rwa Kalenjin nĩruo rwacogothire rũrĩa rwa Maathai, na ũkĩmera nĩ macogothete njũkĩ na ihinda rĩao nĩ ikinyu. The Commission, in conjunction with other law enforcement agencies, is monitoring the situation and will take action against any person inciting this community. We are working with, as you may have heard, with the NCIC to investigate a number of individuals whom we suspect in one way or another could be linked to the mayhem that visited that part of our country, which we have, as of now, brought under control. But we want to know who are the instigators and then bring them to book. Macio magithiaga na mbere, abunge kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley matongoretio nĩ mũmbunge wa Cherangani Joshua Kutuni nĩ morĩtie mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji na mũnene wa borithi Joseph Boynet gũikia ngono Senator Ledama Ole Kina kuumana na mĩario yake. The Honorable Moitalelo Lekenta, the Honorable Ledama Ole Kina, the Senator of Narok, and former Nairobi Speaker Alex Magelo organized a rally in Kareta, in Narok area, to specifically give government ultimatum of 2 weeks to remove people from Mau, failure to which they will mobilize all Maasais from Tanzania, Kajiado, and all the counties in Transmara to come and do the eviction. Government went silent and mute. Ningĩ nĩ mendekithĩtie gũthamio gwa county commissioner wa mwena ũcio George Natembea, makiuga akoretwo agĩthutũkania ndũrĩrĩ imwe ona thengia wacio gũkorwo ihutĩtio nĩ thogothogo ĩyo. We are also calling for immediate transfer of Narok County Commissioner George Natembea and a total overhaul of security team in Narok for having taken sides in the recent skirmishes. A large number of affected people evicted from their farms are living in the cold in some schools in Narok and Nakuru counties. Others displaced by the violence in Olposimoru are camping at St. Gizito Church in Olenguruoni. Gĩthagathago gĩkĩ gĩũkĩte o rĩrĩ mĩhang'o ya kũrutũra andũ mũtitũ-inĩ wa Mau ĩrathiĩ na mbere. Andũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.